Raka. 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 Uko waigo ugete yuke mbere. Waigo vio. Wewe mmoja wa mtu ana marua. Wewe una marua. Wewe udisa ukuja hapa hivi. Oka hongo. Okira ni hongo. Soka tu. Amaro kwa hiyo sio. Soka tu, oka hora. Hapo akoro wa suka gani ndo wakogo. Halo, no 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 ngira hau, soka duba. Jimi, ngira hau soka duba. Onela guko. Soka. Soka tu. Au roga. Roga riu. Au kwaka mbere tu. Umira haho guo. Koka. Koka riki. Era mude. Au nega. Muri no dona haya diko. Eu. Jimira na moyo. Abati si si si. Eu eu eu. Ana dia kora goda ya mbeko dia ti. Ni dia da moja moja ere. Moko. Adia wa nasema niko nataka munishukulie. Na simu yangu. Unanishukulia? Eh? Yabo sa rumia rumia wabati hiki eh sasa tunatoa barabara hakina amen eh kabisa wabati ya eh karibu karibu kwa wabati ya yake ndio dawa yake ikoroka ndio yake wabati ya kwa Kiswahili. Kwanza tuko kwa barabara, tumekuja hapa Twin Cam. Hapa Twin Cam ni kusema hapa ndio katikati ya Kenya, kwa sababu gari zote zinatoka Tanzania, zinatoka Mombasa, sinatoka mahali ya Nairobi, Naroko, Isuru, kila mahali sinapitia hapa, sikienda Uganda na ikienda Western. Na zile zingine sinatoka kule pande ya Western, Uganda, kila mahali sinakuja sinapitia hapa. Mnajua vile kuko Kenya hii siku hizi, kwa hii mwezi, watu wamekufa sana kwa barabara. Na ni asanti ni kwa sababu mimi nimesikia huruma ya watu, kwa sababu mimi kufanya huduma kwa watu. Na wale watu wamekufa, hata mimi wamenigusa moyo. Na wameniguza moyo, nikaona ni vizuri niende nijifunge siku saba ndio niombee barabara zetu na niombee nchi yetu. Wakati nimemaliza, Mungu ameniambia nikitoka kwenda nyumbani kwanza nipite nikuja kwa barabara agarau nitakase, na ndio barabara ikuwe mzuri, tuone vile Mungu atafanya. Sasa ndio nimesema nikunje na ndio niko hapa. Kwa hivyo kabla ya mambo yote tutaanza na maombi, ndio tuombe, ndio sasa mkianza kazi yenu kama watu wa Mindia, na mimi nikianza kazi yangu, tuwe pamoja na Mungu naye atutembee katika jina lake Bwana. Na nitajua maombi yetu itapita kila mahali Kenya yote, mahali pote kuna barabara zote zimezijengwa leo, zimezijengwa mazamani, zote tutakasa hiyo maroho ya kumaliza watu wetu, kwa sababu injili ya Mungu inasema Mungu hatakagi watu wanakufa ovyo ovyo kama hawajaokoka. Hatakagi damu ya watu yote ya wake imwagike ovyo ovyo. Kwa hivyo ndio nimejitolea na nikuja ndio niombee barabara nitakase. Sio kusema mimi niko na nguvu sana, lakini kwa injili ya vile tumeongea na Mungu na nikasikia mwito wa kuja kuombea barabara zetu ya Kenya yote. Lakini kwa sababu sitaweza kuenda kila mahali Kenya ama mahali hivyo zimepatikana sana, ndio nimeona nikuja hapa ndio katikati ya Kenya yetu. Na ni asanti, na tunataka tuanze na maombi.
Baba, katika jina la Bwana la mtakatifu tukuja mbele zako nikisema ni asanti. Ni asanti asubuhi ya leo, siku ya leo ya Jumamosi. Nimekuja mbele zako na mbele ya dhabihu yako nikisema ni asanti. Ni kwa sababu umetuamsha vyema mimi na watu wangu pamoja na watu wa Kenya, wale wote ninajua na wale siwajui. Ni asanti ni kwa sababu neema yako ni mingi Mungu, na nimeruhusiwa na niko na ruhusa ya kuombea barabara na kutakasa barabara katika jina lako, ni kwa sababu wewe unasema. Niko mbele zako nikianza, Mungu nataka utumishi wako utumike na yale yote tutatenganisha na mabarabara zetu, ili ile iwe ni mambo ya ushirikina, iwe ni mambo ya majini, iwe ni mambo ya watu kutoa dhabihu ya watu wetu wakuve. Mungu naomba usikie, na kutoka leo, kutoka pande ya Western, pande hii yote ugali zinatoka, tukifunga mambo yote ya pande hiyo, Mungu utusikie. Watu waache kukuva wakitoka Western wakienda safari zao Nairobi na kule kwingine, na wale wengine kutoka Nairobi wakienda makoo. Mungu tufunge hiyo kila kitu na kila mahali. Tunaona watu wamekufa wengi, wazee wa mama, vijana wasichana na watoto wadogo. Na Mungu utakai vivo sawala watu wadogo, ni kwa maana hao ndio kesho yetu. Ndio nimeomba Mungu nikubalishe nikianza, unitakase na unipe nguvu. Na ni katika jina lako na mtakatifu nimeomba na nimeamini. Amina. Amina. Uyu mumenye tigezometo tayi. Ukole Musa ya mchitusia mtafusiri Musa ria hama yetu wa jeta wa Bishop Johanna abe jeni maji kweta kana makanya na dinoka hanege la deta gale kana nege la deo nanie nodoka atodo wira wako ni wira wa huduma na wira wa utumishi na nekia doka nege la higivye mauru marema wale kafara fara na kegai ya tuigwe nitodo hivyo tuhoyaga na kegai ya geka mahoya ni mega kuri maundu mothe ni tondu ngai aratwirire ni ari tuhingagira maundu maria mothe twiragia maundu maria mothe turimugeragia twamugeria ni agutuona ni ari tumagari magarire uritu ona ihundukire uritu hwaini rigacoka ririega ona ni ari tuma magetha makaihura thiini wa ritwa riake kuri aria mamwihokete kwina maundu maingi muno monekete mweri ucio wathira na mweri uyu ana magakuingi muno andu metanitio na ithuĩ na andu metanitio na ndũrĩrĩ na iruka cia andu kuma mwana ũyũ wa Western mwana ũyũ wothe twatarane kũrĩa nĩ rũgũrũ ruothe twĩte rũgũrũ ruothe ngari iria ciumaga mwena ũyũ irorete mwena wa Nairobi na irorete Mombatha na kũrĩa kũngĩ nĩ kuonekete mĩtino mĩingĩ harĩa Ngata gũkoneka mĩtino mĩingĩ Kericho gũkona gũkoneka mĩtino mĩingĩ andũ aitũ marakũra ũguo andũ aingĩ na rĩu ningĩ ciakoa ciathiĩ onaio irauma na kũrĩa andũ aitũ mathiĩ gũcera matiracoka nĩkĩo ngai anjarĩirie ũtukũ wa ũmũthĩ anjĩra nyumĩre hoe na njĩtĩkĩre kũhoya na gũkũmithia na gũtheria barabara ĩno nĩgetha ngai eke ũndũ na nĩnjũĩ kũgera mahoya maya ũndũ ũyũ nĩ ũkũrũgama na warĩ othe magĩkorwo mageka maũndũ macio ngai nĩ ekũmona na mathikĩrĩrie nake ngai amarũre matige kũgua thakame ya andũ aitũ tondũ maya nĩ magongona maya ti maũndũ ma kawaida maya nĩ magongona ti maũndũ oro ũguo nĩ roho mũrekererie nĩgetha andũ aitũ makue nĩ roho ũgũrĩtwo nĩgetha ũninde andũ aitũ tondũ ti kawaida o mũthenya andũ ikũmi o mũthenya andũ ikũmi na ithuĩ tondũ nĩ twakomire cungaji tũgĩkoma tũkĩaga ũhoro ũcio wa kumĩraga nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrutĩire nĩgetha nyumĩre njĩra ngai ũndũ na nĩgetha nake athikĩrĩrie na wega wake nĩ ũkũigana nakĩo kĩgongona nĩ gĩkũrũgama nacio baba citũ ithere rĩu nĩ kwambĩrĩria rĩu jimi nĩ ũkanyita gakahĩrwa hinga ngari ndahaha ndĩndĩhaha wee na mũnyaka mũno tondũ wee nĩ ũkũrathimwo nĩ ngai rĩu ndĩrenda kwambĩrĩria nĩgetha thiĩ na mbere nĩgetha nyambĩrĩrie haha nĩgetha maũndũ marĩa mekĩkĩte matuĩke ma kũiguĩka na rĩu ngĩambĩrĩria ngĩenda kwamba kũina kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo kana igĩrĩ kĩrĩa kĩringanĩte na mathĩna maya na maũru maya na mũndũ wothe ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ no anyitanĩre na ithuĩ tondũ nĩ mũthenya mũnene wa kũhingithia maũru marĩa me barabara-inĩ gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu kũrĩ irĩma ciothe na kũrĩ ona gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũigua ũthiũ waku hĩndĩ ya maihũria ũhoti-inĩ waku ndona amaki
no reri na tha no tugi na kuonokania cie moko ini maku hinde ya mathina tiga baba kurora na kungi ya kuitho thio akuite maithori eruo rwa mirimu yothe baba witire utoi ona rwa kunyarirwo ni thuu ona rwa ng'aragu hinde ya mathi na tiga baba kurora na kungi tiga kuitho thio aku hinde ya mai orie mathi na matwaria meng'endo-ini na minoga yao jehova wi matu-ini maitho maku no marona ngai mwene hinya wothe ithe wa maroho maitu ndoka mbere yaku na mbere ya kigongona ngigweta na ngigucokeria ngatho na ngikwira wi mwega na wi mwagiriru ngai ni wega ithe wa maroho maitu na undu wa guka muthamaki muthenya wa umuthi na kunyamurania ndungata na ngombo ya wira waku muthenjeri njokaga muthamaki ndogore mbere yaku na mbere ya andu aku baba muthamaki ndorete kona hinya muthamaki ciumaga huo barabara-ini ino ni kuri muthamaki ngaitu baba mwena wa rogoro ni kuri ngari ciumaga mwena ucio mutheru wa isiraeli ngai rorete mwena wa itherwo muthamaki mutuira muigua tha ni kuri mutino yonekete mwena uyu baba muthamaki ona akuo muthamaki na guku ngai andu ni makuite mutheru wa isiraeli andu ni maninitwo muthamaki aria mabatie gukorwo magikua ngai ni kuri na mbara na magerio maingi no ni tukwihitia ngai wakwa turirikane na tuiguire tha naguo uria wothe woneke barabara-ini ngai ni turaũhinge kuma umuthi magongona maria marutetwo ni caitani aria metuite ni aku na ti aku makaruta thinjo ni getha andu aku makue ngai marokina muthia ririkana materero maitu mutheru wa isiraeli maria marori maria matatu maria ngari nini othe makathe na thakame yaku angitingivisbidi ngabona matarĩ ngari ciao ona angitigutegera matetegehaga no ni kuri mitino yonekaga na undu wa caitani nakĩringa roho wothe wakuma rũũ ũrorete itherero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nahinga roho wothe wakuma rũũ ũrorete itherero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu ngai wakwa na mwathi wakwa mwena ũyũ nĩ wa itherero naire kumaga ngari nairobi na mombatha na iciũrĩ na mĩĩrĩ ona ikauma naroko na ikauma kajiando ona ingĩ ikauma tanzania ĩrorete ũganda baba nĩ kũrĩ mĩtino ĩmwe mwena ũyũ ĩkarũrĩrio mwena ũyũ ũngĩ ngai wee ngai mũtugu na wĩ ngai mũigua tha nĩwaraugire andũ aku matirĩ kuo oro ũguo mũthamaki matehĩtie na rĩu andũ aku nĩ makuĩte aingĩ ona makanyarirĩka ona makaga hinya ona makaga thayũ mũthamaki kũrĩ na mĩtino mũthamaki yamũkĩrĩra mĩtino yaku maithororo ĩrorete rũgũrũ kũrĩa guothe kone nĩ ciumaga huho ũru wothe wa gũtũmwo ũru wothe wa gwathĩrĩrio ũru wothe wa gũtindĩkwo nĩ arĩa marĩ ũiru nĩ arĩa maingĩ nĩ kũmagongona ma nduma nĩ getha maninagia andũ aku ngai baba kuma ũmũthĩ roho ũcio nĩ twaũkanja na nĩ twaregera naguo twĩtia mũraika wa kĩgongona ũrĩa mũthamaki arũgamagĩrĩra bara mũraika mikaĩri arũgame mũthamaki ngai barabara-inĩ taithia matereba marĩa maumaga mwena ũyũ marorete mwena wa rũgũrũ marĩa marori marĩa matatũ marĩa ngari nini othe ngai wakwa reke mũthamaki maonie mawatho ma barabara nayo thirikari itũ yaga mĩhĩngo yothe nĩ getha mũthamaki tota gũikara bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩ bũrũri mũrathime no nĩ narikĩrĩkĩte ngai nĩ tondũ wa kwaga kũigua nĩ tondũ wa gwĩka maũndũ matakinyanĩire ngai wakwa ragĩtia mũraika wa thayũ wa kuma mwena wa itherero kũrora rũgũrũ ngai wakwa tuothe no twĩke wega mũthamaki mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda ithe wa maroho maitũ nĩ kũrĩ mũthamaki mahũri ngai marĩa mokaga bũrũri ũyũ mũthamaki na ngari ciao magoka kũrutĩra mawĩra ũmwe gũkũ ngai ũka mũthamaki mũtugu na mũiguaga mwena wa gathigathini na mwena wa gũthini othe ngai ũromarũgamĩria ũũru arĩa mokaga makuĩte ndigo ciao nĩ getha mainũkie thakame ya andũ aitũ marokina mũthia ngai na rĩu kuma ũmũthĩ wĩke maũndũ marĩa na mega ngai wakwa na mwathi wakwa ngĩthiũrũrũka baba mũthamaki ngĩcokaga mũtheru wa isiraeli arĩa othe ngũminja maguta ngai kana maĩ mũthamaki ma gũtharania ngari othe na magũrũ mayo ĩngĩũka ĩkinyange ĩkuo mũthamaki yeherie ũũru ĩkuage rwega wothe ngai nacio ndereba ici kuma rĩu ituĩke cia kũigua na gwathĩka naguo ũũru ũyũ maumaga thutha ũrokina mũthia na ndahoya njũĩ nĩ ũiguĩte kĩambĩrĩria kĩo ndũ na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro kĩaguo ngwenda kuona maciaro maguo ngai ingĩkaigua mũthamaki ngari itioraga andũ ikũmi itioraga andũ atano mĩtino nĩ nyihĩte baba nĩ ngacoka haha ngwĩra nĩ wagĩrĩire
Mwenye wa kurele se kubai da hoya. Ono na soki ya gabo. Uwa ya meni. Eti nyo mwore ukile. Ye. Nataka kupita pale. Alafu niende hii. Uuu. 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 Ona da sokia gado.